ciao yake no kora ino mwene iwe gosini na igai ono tutugatithete ndwa menyiro ciothe rigai waku na mwĩrĩ Jesu twahoya ona twacokia ngatho tugucia kwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ hangĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga Ngai kũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũgakomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maimĩte moko make na kwake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataithio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩtuge ũguo ithe witũ mwene hinya tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩtwĩtie mana maku matheru twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ na nyamarĩka Ngai kirĩra arĩa mekũmbũra mehia mao arĩa maherete gũcokia kũra ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake gĩtigĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athĩĩni na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ndagũthaitha mũno mũiya kwĩna makĩria nenda atĩka wathani wake atũũre ũyũ ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ makĩigua mehia mao na mehererio nĩwe ũkĩraga na akĩeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaitha tuge twendana na twĩro wake mũtheru nĩgetha marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mũkenie ningĩ atĩ tũmakinyĩre gĩtĩ matukũ maitũ marĩa matigaire tutuĩke mĩagoinũ na mĩnene nĩgetha matukũ maitũ marĩa tũkona gũkena gũtagathira thĩinĩ wa Jesũ Kristo ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo mũmaki waku ũũke ũrĩa wendete wee wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ tiga mũtheci cia ũtuĩka o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matuĩka andũ matware magĩrĩra-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũthiĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ wao ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Mwathani tũũra iroho citũ Mwathani gĩtha ũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũgũri ona mũtheru Amen.
Ngai nĩguo ngoro citũ thĩinĩ witũ. Yeah.
njĩru 185, icio cia ngũrũ 185, 185 icio njĩru 108 icio ngũrũ. Tũgũthiĩ na ngũrũ ũcange kũva Agigitwa itwa niye
kira ikuregiye amwira nigirite igoronani yari gusoka kutakomera akiriria asoke kwao noti asoke mu murwaire no asoke ngata egogo utagebira no morosi no wadiye no kipenani na yapo kiona kama kiona na mono tu ile nyama tu ile ya kushaiti na kwa ile tena kile ya hapo ndio kusie mtoto wa mama wake na tunakiona ndio ile ndio ndio tu kama mwenye mono kwa ni soka kusie ila kwa hiyo wao soka kusie na soka ya wengi tu idadi ya wabisia tulielewa wayo no idadi ya wabisia wetu wa Kristiano kana musi kana kuatana ile na gaile kaimorio na gairo ngai usoka ile watu na kitu kia gani kilia pale ndio kwa tili yake wale wale tukija hadi tukajitolekea tutakendelea mwanake wale ni tuko na watu hii kana watu hii ndiye tuko ima mesinye tuko ima ni watu wa kukiaga kilia tukaila kilia tora tukali na kuja na tumeitana na ndio ya kumenya tena tukali na kuja ni kule wao ni kwa watu bora wa mambo tunalia mara kutudelia ona tukiiba tukahodera mambo kwa ya tena tukakinyana tukara na utini ndio watu wakija kigoide kia mara ni atuleilanie atayari ya kulia tikikao tatikikao ta tikikana kadeka nitulekinya hili tukaile mbaya mama ambaye niweka kukendelea tukae kumati kale ni wangu si wewe hizo tukae kwa wao waende hizo na ngai tukae ni wao tokoni na kwa ndio jira ni ngai sio tukae ni wao kile kuna na Yesu Kristo ikituaika tukidara ndio wao ngai ni moyo wewe na mimi nakuja leo kutokana na mambo mengi mno Maria mataki kutia Maria mataki kulanya kirani ndio akili tu kutania ndiri ni wega ni mwe kusoka na kile Mesia mtu na tukaga na amweke na kuika odo wiki na mwidikira na mwidikiriria nigera tusoka roho Mesia mtu usije tukora ni mama wa na mwaje ati alisokere roho Mesia onetene kero nyingi muno na kuona kugutwa mundu agwisokera akona niganirite akiona ni wega oigire sisi yake ndiye ali akalira kamunge kunenda ni mara mahindi maya na naiganu mekwedo na migunda yukara ni mwakana kituo mebi ya migunda alani yako kasa kwa basi na mtu mmoja aleteta hiyo ati mbona wali yako ya kisa ile Mombasa orang enjoy uwe terus ini uwe mau dari dia no kayaknya orang ini kenapa orang biasa akhirnya bro tidak orang biasa lagi ikuan itu sih dia benar ini no ayo bagai pada orang tidak pakai orang kaya tidak pakai dia tidak pakai ini ada tamu ini jadi orang sudah ada dia sudah banyak no apa dia ini lalu orang masih orang imani, orang masih berkira imani. Murni adalah asal orang Mesia mami. Aku orang kuliah anti budaya. Mana kira kita di mana di budaya. Jika kau ada kebenaran yang siap kurun, nah kau punya siap itu sudah kaya awak mesti kuliah yang ada kau dan ada dia. Ada seorang orang Mesia mami. Akiona di orang yang kita ini awak. Akiona masih terbayar orang kita. Kita tahu kita kata itu ini ukira yarani kubo nega tawo tamusoka kusi no mwako keso kera Mesia maku no kona yabo itetie wanake wake na mahindi yake ole mwaki wake ne ukira yikule hawa ngamwere ati hawa ni jehete hilo na kulewe yego ni toko kule wanake akiona to ile ahindi kiangalia Mungu to ngainya para kitana kwa mahindi muno Enyamo yakiotoka no akiwana ngane kero cia gwikeria na maundu maingi ma guthia agikoro atari na kinyi
akiona ona wiko ona kwana ngai ndori iria hetore ngai ikwitiria ngai akiona hetete iguru akahitiria ile agicokerwo ni meciria make na agituitwa ria kukira no mundu mwetu egana kuriria kubereke agiukira agitigana nacio agithitha njira acokete kwao eharaya ni mweri wa mĩrongo ĩrĩ ile akimwona atakinyĩte mũciĩ na ile akimupokera ajira na mũno makĩria akimũhĩmbĩria ile nĩarĩ na mũrigo mũnene mũno ũtũũro-inĩ wake tondũ atũũraga arũgagĩrĩria ng'ombe na arĩ hihi mwanake wakwa nĩakonekana nĩagacoka ithe arĩ na wendo mũnene mũno na mwana ũyũ onehĩtie na noguo nake Ngai akoragwo na bata na ithuĩ ona rĩrĩa tũmũhĩmbĩirie Ngai nĩakuaga mũrigo witũ ona tũmũhĩmbĩirie Ngai nĩathĩnĩkaga nĩ tondũ witũ ta ũrĩa ũthĩnĩkaga nĩ mwana waku mwanake waku mũirĩtu waku ena kũu nja-inĩ aikarĩte atĩa wĩra-inĩ aikarĩte atĩa thukuru rĩrĩa kũrathomwo aikarĩte atĩa rĩrĩa atukĩrĩirwo ũgakorwo wĩna mũrigo ũcio ũguo nĩguo Ngai akoragwo ahana atĩ Ngai nĩarĩ na nyingĩ nĩatwĩciragia nake ithe wa mwanake ũyũ arĩ na tha nyingĩ mũno na ngwĩciria rũciinĩ okĩraga akarora ng'ombe etereire na rĩkondo ũrĩa gĩthigo gĩkĩhingũrwo na twerwo atĩ akĩona mũriũ ehaya mũno akĩmũtengerera akĩmũhĩmbĩria akĩmũmumunya akĩmũkaribisha mũciĩ na mũririkane mũndũ ũyũ anugaga ũguo kana itigwo tondũ nĩatarũkangĩirwo anugaga ũguo tondũ ndorire na maĩ ma gwĩthamba anugaga ũguo no iria akĩmũhĩmbĩria ũguo atariĩ akĩmũkaribisha gwake mũciĩ akĩmũthondekera iruga rĩnene mũno makĩria nĩ wega kũmenya atĩ rĩrĩa ũrĩte ũkahokorwo thĩinĩ wa mũciĩ wa ũkristiano ũkahokorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wa ũtongoragio nĩ Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru ũkahokorwo thĩinĩ wa harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũgathũkia mũtũrĩre waku ũkaũharagania ũkawananga ũkaũtherira ũkoima kũu wagĩrĩirwo gũkorwo ũkindĩrĩtie rĩ ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ Ngai nĩakoragwo agĩgwĩciria na akĩrirĩria mũno na arĩkorwo wacoka akĩrirĩria mũno na arĩkorwo wacokerwo nĩ meciria maku akĩrirĩria mũno na arĩkorwo no wone mehia marĩa mahĩtĩtie wĩtĩkĩre gũkĩra na nĩegũka gũkũrekera Ngai nĩatwendete mũno na mũririkane nĩatwendete no kĩo ona hĩndĩ ya Adamu na Eva aikũrũkaga magaikara thĩ nao makamacerera nake na ciakinya ona mũthenya ũcio mehirie rĩ Ngai no iria igũra gũka atĩ kũmarora kũmacerera no amenye na tondũ akĩrĩ Ngai atĩ andũ aya nĩmekĩte atĩ nĩmarĩte kĩĩ mũndũ ũrĩa wega matigakĩte matikahĩ no agĩrĩka atĩa na nĩkĩo akũria atĩrĩrĩ wĩ tondũ arĩ na konsani nene mũno nao nĩameciragia na nĩamarũmbũyagia ona mahĩtĩtie nĩamĩoire mĩrigo ikũrũka kũrĩa marĩa nĩmahikirie na mahũrĩra mwaki amanine igũrũ no nĩendire gũitũka tondũ Ngai nĩarĩ mũrigo na nĩakuaga mũrigo nĩ tondũ witũ rĩrĩa twenja ya mũciĩ rĩrĩa twenja wa kiugo gĩake nĩathĩnĩkaga mũno na akerire narĩ korwo twacokeranĩria meciria maitũ narĩ korwo twecokereria meciria maitũ twĩcokererwo nĩ meciria maitũ twĩtĩkĩre gũcoka harĩ Ngai ũcio twĩtĩkĩre kũmũcokerera narĩ korwo hĩndĩ ĩno ya COVID-19 hĩndĩ ya coronavirus no twĩtwarĩka mũcemanio o mũndũ na rita rĩake tuone maũndũ marĩa twĩtĩirie Ngai namo tuone maũndũ marĩa tũrakarĩtie Ngai namo tuone ũrĩa tũrĩte njĩra ĩrĩa yama tũkahĩtia tũkorwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yama tũmũcokere ũguo Ngai nĩguo atũraga akĩrĩria hingo icio na agatũra ahũthĩrĩirie na thome ahũthĩrĩirie etereire na rĩko njũgũ na nĩegũcokia gwĩciria ahũndũke acoke ithe wa mwanake ũyũ rĩ arĩ mũndũ warĩ wega mũno ndamakĩte na ndathĩrĩtio nĩ indo iria ciothe cianangĩtwo we arĩ na bata na kĩ na mwana wake ona rĩu rĩ maũndũ marĩa mothe mekĩte tondũ nĩ maingĩ Ngai ndarĩ na thĩna namo arenda kũmũcokerera yuge nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ kũu nĩ kumbũra mwanake ũyũ ageka atĩa akiuga ũrĩa ekĩte atĩa ahĩtĩtie na rĩu ciugo cia Ngai ciuga atĩ tuge tũtirĩ na mehia nĩkwĩhĩga tũkwĩhĩria no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa ma nĩ wa kwĩhokeka na nĩegũtũrekera mehia maitũ
no kaingĩ tũkũraga wĩhĩndĩ. Gĩa na ihinda rĩa gwĩtwara kamũcemanio, ũgĩe na ihinda rĩa gwĩtuĩria, ũhe na ihinda rĩa gũcokanĩrĩria meciria maku, nĩgetha ũrĩa umĩte nja ya wega wa Ngai ũmenye Ngai nĩagwetereire ũcoke gwake mũciĩ, ũcoke kiugo-inĩ gĩake mahinda-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩatũraga ũrĩo witũ mahinda-inĩ mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa wĩna kũu nja-rĩ, nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũcoke, na nĩ tũkuona no mũno tũtinathomerwo hau hothe, no nĩ twathome ũhoro wa mwarĩ ũrĩa wokire akĩigua ndũhio nene mũno mũno yarĩ mũcicio na akĩenda kũmenya nĩkĩ. Na rĩrĩa nĩguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ndakenirio nĩ ũhoro ũcio. Hau kĩandaga thoguo harauga atĩrĩrĩ, nĩanegenire ithe nĩokire kũgeria kũmũiguithia, no akĩra ithe niĩ ndũrĩte gũkũ nĩmwĩhokeku njĩkĩte ona nona na ndũrĩ waheana narĩ kagoru kana gacaũ nĩgetha tũgĩanĩre na arata akwa. No mwanake ũyũ waku athiĩ akĩmwĩta ndonire tarĩ mũrũathi na rĩngĩ no ũyũ waku ekĩte marĩa mothe ekĩte na wamwamũkĩra. No ithe akĩmwarĩria akĩmwĩra brother, nĩkũrarorete na rĩu nĩekĩte atĩa? Nĩamekĩte. Nĩkũrarokĩte aramĩte na rĩu nĩekĩte atĩa? Nĩtarĩkĩte. Andũ matigũkwendera wega, ona no mende ũtũre thĩna-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, no mende ũtũre ũrĩa na makoro, no mende gũtũra wĩna thĩna ũcio nĩgetha matĩkie advantage ya mũtũrĩre waku, angĩhithĩtie ũrĩa megũkĩra gwĩka nawe. No ũguo tiguo Ngai akoragwo atariĩ. Ona mũndũ mũciaranĩirwo no agũthũre, mũndũ mũciaranĩirwo no ende ũtũre thĩna-inĩ, mũndũ mũciaranĩirwo no ende ona ũtũre ũtũkũgaga na maũndũ marĩa mangĩrigania na mũingĩ mũno. No ũguo tiguo Ngai akoragwo ahana. Endaga tũcoke mũciĩ, tũcoke kiugo-inĩ gĩake na tũcoke kiugo-inĩ gĩake kĩa ũrĩithio wake atũrĩithĩtie mahinda-inĩ mothe. Angĩenda tũtũre ngwatanĩro-inĩ itũ nake, ngwatanĩro ya etĩkia yamũkaga wega. Nĩ ũndũ wa ũguo kũgũtangatangĩte kũgũthiĩte, coka mũciĩ gwaku. Na gwaku ndĩramenya kũrĩa umire, no nĩ kũrĩa Ngai agũthondekeire gĩikaro gĩake gĩikaranagia hamwe nawe. Wĩcokere kamũcemanio nĩgetha maũndũ macio mothe wĩitangĩte namo ũtigane namo ũcokere Mwathani. Ona hĩndĩ ĩno kũhana ũrĩa kũhana-rĩ, nĩ ũndũ wa wega Ngai ũrĩa twendete naguo nĩwe aratwĩciria na nĩegũtũteithia na nĩegũtũteithia ũratũteithia thĩinĩ wayo. Rĩmwe meciria nĩmegũthiĩ mũno, wĩcokererie kamũcemanio ũrĩa Mwathani ĩtigĩra kũndeithia. Nĩkĩo wĩna wa rũgano-inĩ atĩrĩrĩ, Mwathani no aratwĩra tũcoke gwake tũcokerere. Ũhoro wa ũhonokio ũrathiĩ na mbere kwario tondũ Jesũ ndokire nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ, okire nĩgetha muoyo na tũgĩe na guoko na tũkorwo na mũciĩ wa tene. Nĩ ũndũ wa ũguo twaitua kĩndũ kĩa ikinya
tucoke kiugo-inĩ kĩa Ngai, tucoke harĩa Ngai arĩ nĩgetha kũmũmenya mũno makĩria na atĩ akwende na hinya ũtũũrania gĩtũũro. Mwathani tũteithie kũmenya atĩ rĩrĩa rĩothe tũingĩra na nja yaku tũkoima kiugo-inĩ gĩaku nĩtũtũnganaga na mathĩna maingĩ na moritũ maingĩ, no rĩrĩa twĩtĩkĩra gũcoka kũrĩ we Ngai twacoka mũciĩ witũ na irathimo ciaku tũtuaga mũingĩ. Tũteithie Mwathani ũrĩa tũũrĩte twekana gũtũ tũkĩĩtana tũgĩthũrana tũgĩtukania Mwathani na tũgeka maũndũ matangĩkenia rĩĩtwa rĩaku tũgĩcokerere na ũkamũkĩra mĩhiano itũ. Tũũkĩre tondũ mwanake ũcio ũkĩrĩire tuge nĩtũkwĩtĩirie nĩtwetereire watwĩra moko maku makorwo matambũrũkĩte matwetereire rĩrĩa tũgũcoka nĩgetha tũgĩe na weterere hamwe nawe. Tũrathime no twĩke wega na Jesũ Kristo mwana wa Ngai witũ.
hili kama tunataka kuona. Kutoka tu kwa wale gani. Ndio vitu kwa ndio ndio na ukweli wa kuona na itu ile kitu ndio kwa kwa chini na wewe na wewe ndio ni kitu gani. Ndio haya ya kwa kama kama ndio leo. Ndio kitu ndio kitu ya kweli ya kwa na itu kali kali itu kali. Tukielewa kwa nini tulielewa kwa maana ni hata matatizo ni unakia wewe ukiona toka nayo na tuitikia kai tumedia tulikabisa na tulisema gani tumetia na tunataka ile na mtonie wewe mwanania nikana leo nimesi ya kuru wewe sana ni kama kitu na wengine kama kile tunatumia ndio kuhoka na kuelekea tukitia kwa kuona ndio ndio maana kisha ndio muono gari amani na gari amani ndio ndio kile kwa saya kuona ni kitu kina kilingiro atujie ushauri wa kile amani ndio wale baba yanataka ya kuleta wewe ndio unasema sisi hapa ni ya mtu mwenye tena na mwende tena na kama akete siku siku na nini kila kwa kiangai ai moyo na